Good. Thank muno horege mwiroreri wena TV haria hothe uritwe na Tony Kamwaro ni wakuma kuria Tetu na ni wakia makia Maendeleo chap chap. He mundu adumira dumiriri haha reto KJ arajira ati certificate cia maici nini na hoja tukaria cia cia manini ati iraheana go kuringana na urito wa muhuko ni mbeca ni kugura ucio GDR ari horo kia makiriko todo wa mbere gitu kiama gitu tikinini ongerera thini wa kiambere kirari jigiri kirakana na andu aingi ya keri ni kianasa kiama gya gatatu na ngo chap chap andu nginya meandikithira aspirants tuna aspirants almost in every ward tugioguo na kuria na igura gutire ofisadi turabire gusaini form cia kuwa guku ni zero to corruption o utigihota turasaini form cia zero to corruption uzoka kutoka mundu aragura kiria na ndakura kwai na nominations form cio iraugaga icio murasaini iraugaga ati wacagurwo wa mbere ni kumira manifesto ya kiama na wakere ni ati we dukae ngiti na corruption na niyo dilda hora corruption on hanini orona hanini na nikero na ginya giro iradu mtodo ni dilda hora ugumani ni gotu meta de makome na dena ugumani ni gotu madu makome na dena ngala wakati na grado kama tumia kera na migu hiyo maana basta jidi radi hora kema kiriko no ni tikire kita go banda kama tuli kale hetu muno malale haka mutubi kuigire before nominations utalibona manama miakera na migu resia do maria gati ati na dhuli matora magafira ya basari matijemona nabili na dhuli kana roko fe jige na ko kiri ya da dhuli oro ko hera do kamutu na do joka ko ra do horo amai no gire kya magete gya kamutu ando maika gya kura ngire ta odere gwa makiga uga nugo dera ko yete de koro ko na mai irrigation de ko mo do bitira ko di horo amutu akina bebe sheke ona mutu wa bebe sheke de yakuru dimaga le gibitio ke samangiro no todo ade matireda kutarira ora dade maikale maria dhiniye ngada ruyo ni uli kakakulo ni mutu dumuno kera do fagaira ina dumuno matan yo maneno mio ndosira ni detu ari atora gero di miro oro to de kanya na gotida to ke hoya to kera ro na do to do ko empower ko he hinya oro jeki ni gada to wote go seria kana go komira ko ke obuwale ogetara adu mabiri adu mahana ate wabere ta kuhurira marefe wabere ni draho ya Kenya ode mashagure adu etigerigai nato mudu kuga ha guka kana ni kuga maganya gosho to ko mo ka kuga maganya gosho no ora ya dasa cia muigi kana raira ki horana ba kana ni kana odo make maria matare kana manaku wabere ni draho ya Kenya to shagure atogori etigerigai that's number 1 ndio mo togori etigerigai nali soka ikusifiri ndio mo hono kibadare ndio ko ta uwo na nego mideti kumadio kahe kanini dokana iye todo edezi no amabani malaikumi dokana iye ugu twashagura adu etigerigai kile nagide nabere wakeri tushagure adu kulingana na vision yao na manifesto yao mudu akawanikia gwika na mudu akorio ni sio gwika none kiwe kite in between track record ya kuri ihana atia not yokorowe wathiaga na kukuya miguda yadu okorowe ndura mention to bino wa skado to ireidwa cia triton kana cia NYS kana ireiji okoro ndura mention bino at kidaki usoke ha uke butoholi ya kura no rali skado ine tare NYS kana ireiji no geko de kigire tokyo kiwaga mushi tare mongi tale muri agaka no bona rule tachigiwo iyo ndenda kugana ati tushagure todokoro fururio nama tushagura gado matale na ofisadi ri toro kama tushia buge gikoma kitani ndela koro kora buge ni kumenya kuri motion ni moshio kaka ado makaba kugudo budi mugala maeke maodore makwenda kana kamete ya budi ya budi ya mudu fulani ole kana ena corruption ne yete bidi nigerisha serikali ako kaka kuda ado budi na buku wo mudu kana egero sheke 10 milioni 15 kwedi ndano na maodo mashini na maiba mako ni maodo mashini digeda orona hagera hano dogo ya nigesha ni beza shira digeda horo beza shira usini na kwa ndio yagere kana digeda maodo tamashi ogo di draho ya ado madunde ado tigiri ado matana na ugumani to mudu kana ugumani ale okoro ne mudu ari bilioni no ya dirikari kana bilioni igerere akota shoke bine ero ashitahite shiode shoke bine wa mwingine alake na umefara machoni maodo mere wa gatatu hihi Kamwaro Niko odo wa gatatu yani maodo maria togi ogwika tugidigo durana kana togi okurora ni ado matende fujo ado matende maendeleo mudu okira ensire the project
okira ageciria handu hanatire herekirwo bara fulani okira ageciria basari ndiraga yagirire okira ageciria tu maendeleo uguo ne watu aire tushagura ndatacio kama gike kianyu kia maendeleo chap ri maendeleo maya mana ihenya ndigwa gukirwo tiguo wakira tiguo ne kirana ati Machako yona tondu rauga ati ne kuoya ugithomete ne kuoka ne kura onete maundu ri akonera mio irago ya kiro okay ne gwa ihenya nagacoka ni thio gakate menye okurugo siasa ciaguo kuri andu nginya onogire heki ono kuri boriaro no ya boriaro ani ne moyo ono ngimirehera mirio umirehera conge umirehera mapepe maria mega no eriania boriaro no ya rwani nida kwira tondeka campaign cia 2013 data kwa bitana na Uhuru nitwathite haria Machako Stadium kwa campaign na haha naga kiharo kire gikoro gitore nginya nyeki ndirikana gaginya hama ikiabo harina kona rukuguri ngiri muno kiharo gikira thondekirwo na wani manzi kiharo kio no gigero ni ndimudo ani njete muno maundu ma mithako ngikoro nginya the official wa Sofapaka nayo na ndaigira kura thini wa stadium urode nginya washiriki cia ku changing rooms safi sire hana Mariaka Terrace 1 month uguo ndogiwa na ni undu rakionera uthii thibitari cio ni kuona every ward in ambulance na already naugite ati ibu MC wa gushida onokorwo kwa jini na kula taita na nwashina maendeleo chap ni kunegererio ambulance ibu kwa kwanyu na okorwo ndi mujube ni kunegererio nyama ya gushida mai kwa kunegererio mai mubatirire ati becha cia ndo wakuru itikinya gatetu siria nikena ugeka ati hakuna ati becha icio ni cia kinya thini wa itura ria tetu na ugicokia kiure guthomere ki haha kia mundu etagwo Nixon Buru uteti wa ciama Kamwaro mutongoria wa maendeleo chap agikauga ndegu support Uhuru thutha wa githurano gia 2017 uthii na mbere ri no ugathii na mbere na kurumirira kiama kiu no tabia cokie ile cia andu akuru sheda kurugiga tirere ugiarokira ha urenda kuri maundu makire na katigero njero ri kuri maundu mokire makigaya kanyo maundu kwa county government magimara tigara thirikari nene no ndugiga ati tondu maundu ni mathi na kuria ri wendo ri no horo niguo ndiraga ni ngwiri na twandike ni aya ni shosho uriku na ndaru digitikira shosho wa maina wa kuria huho-ini mutumia kenda netanake muno mukuru shosho wa kuria huho-ini twari nake nginya rasande ndathite kanitha ku Sunday aikare ndari na kanyamũ muhuko na hena chance ya kwandika ritwa riake ngikuria uguo the first thing ni kwamba ku identify ni andu igana agothi gaki ni andu igana wa magana ni andu igana kuria Dedan Kimathi ward matare na mbeca ici na ni makinyĩtie age uguo hau twanjie kurumirira ni kwandika marũa na ihenya ningĩ ndĩtĩkĩtie wĩra no nginya ũrute na marũa nigetha rĩu no gĩthiĩ handũ ũkeraga andũ uguo nĩguo haha nĩhĩtũkinyĩte this is the step we are at aya cokia ngĩke kia Buru ũhoro wĩgiĩ mũnene wa kĩama kĩanyu ũngĩkauga ndegũ-support president thutha wa ithurano rĩ nugathie na mbere na kuthingata na kurumirira kiama giki kia maendeleo chap ndagiye gutondu riri mundu etagwo Ng'ang'a wa Mutua mundu ni witu tekagu Ng'ang'a wa Mutua okoroto mundu ni witu na ni murata wa mugathi muno na already ni ma agree to tukuruta wira na ni ma agree to uguo ndini kindu mari na kumaka gutiko maka kweha kana ki na ni ndamwira okorwo kuri mundu uratuteithia ndu tumatikariganirwo ha okorwo mundu uratuteithĩrĩria thĩinĩ wa Senate Plus One citurau na nĩ ndagĩkeno andũ angĩ nao marakĩbanga mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ ũyũ Mutua agithĩtie ciothe ciake arabanga cia 2022 aca rĩu tũtingĩende kuuga tondũ tũrarĩrĩria ũhoro 2017 tondũ ndagĩkeno nĩho tũrĩ thĩinĩ wa 2017 no tigĩthiĩ ararĩra kĩa 2022 nĩ ndĩrarĩrĩria ũhoro 2017 niĩ nĩho tũrarĩrĩria ũhoro na agenda yakwa ya the next 5 years nĩ tondũ kĩangĩkwĩra haha nĩ ndĩrathingĩraga andũ atetwo atĩrĩrĩ mahe wĩra ũyũ mĩaka 5 mwona wĩra wakwa nĩ mwega biũ rĩ manyongerere ngĩigana niĩ 2027 Nanya nginyĩria ho na atuhe muoyo ndĩrenda kũrũa magavana Nyeri so I have a long term vision ya Nyeri ya Tetu and Nyeri in general uguo ũrenda kũhũthĩra ũtongoria kana gĩturwa gĩa Tetu tigĩturwa ndĩrenda kũhũthĩra wĩra wakwa tondũ ndagĩkeno ngĩũka Nyeri na tikũigĩria rĩ ndagĩkeno kwĩna mũgomo ndagĩkeno gũtirĩ ona thibitarĩ oro na ĩmwe ũngiuga improvetwo gwitũ Tetu there is no even a single hospital kwena health center na dispensary shabu aspirin hau na panado nanyita no oro population ni itu ita na thibitari oro nene nanyita oro rĩu gũkũ ndĩrakoragwo wĩra tũthondekete thibitari inya njerũ
just to compare. Right? Only the job is in what the show can I have that experience. And I can have a 10-year vision. Dina plan yako ya miaka 10. Gamanya ati dakika no tete yagino kwa ina vitali na deni nayo. Right? Owo ni no vision dina. 10-year vision. Ngari ya muno horo wa rere wa county. No itekera rega tigia county. Get national. Nigete kia thirikari ya furuito nigete kia MP niki. Ukuhega experience ya wira first. Na umenye MP besi ganegera kwa mbiro migana. Na apart from wira wa gukimani maundu macio masiria kuna maundu mangi mabu na rutero maguthondeka watho no MP ni patro no ndari na hinya ndari na hinya no ni aguki guide hari orenda guthie na ungikwira uhoro ungi wa ciama ni ati wa gutuka MP ni ati ni guthondeka mawatho ma bururi na already drathi ngiugaga uguo atinia mena women fund hivi mena fund yao ya hivi avili matina kigina kiao drathi kigina kiao drathi generaga already ni tonda nakoro bunge Mejo ya motion isi draft kwa sheria bunge already draft kwa motion yako ya berda igero wira dina yo nituleire ni gaya daivia da apisho motion ya bere mudo wako wakitega na speaker's office kuna hare hata room 8 area bunge fast floor room 8 udio kana na ukoga notice of motion men fund already dina motion yako ya bere okay gina kiarume kigina kiarume arume tu todo atinia makira kiao hivi na kiao ona do limeni mahiri kidogo uyo ni ya priority yako ya mbere na wakirijige maundu ma thirikari mibango ya thirikari motion cia thirikari rĩrĩa hagwo bunge ira ciateithĩrĩria mwananchi tarĩu okorwo nĩ ũhoro wa kũnyihia thogora wa irio ndikoragwo ndĩ hau ndĩ wa mbere na ndona handũ hena corruption ni ndigenda goro aya no cionge no nĩ mũndũ gwĩtwo Joe aranjĩra your humble passionate and articulate ni yako kuringana na ũrĩa ũrutĩte kũrĩa account-inĩ ya Kiambu arakora all the best my brother Kamoro. Zack Maina aranjĩra ngũgeithie nĩ ũraigua kũrĩ na kĩoneki na mũno haha wagweta ateti mendaga kũhe andũ kamũtu na ciringi 100 handũ ha kũmahe ũhoti wa gwetha. Nĩ ũrona ũhoro wa mũtu tũngĩtũma ngiri kamweri wa 8 kwa maoni maku uhoro wa mutu ni uhoro serious todo gutikire na kiria kuna thina wa irio no muramenya thina wa irio rokire todo kurakire na drought ukurari na ngaragu nene urio na kura tulika na ukore mai ni gutirari na mai ukena kura gutu kore jiwe ni kuhwashira hwaga uguo tutigiyate jibi ni kuno katodo uhoro kurari na gutire mundu tamya kurari na ngaragu utirega kura kuri kutu gutera kura da kumara sabet wakomo gutire kura uyu tutige kigati todo uhoro tocio no passionately jorie thirikari tote kwarĩrĩria horo wa irio tondũ nĩ horo very important ũthirikana horo nĩ gwarehire thĩna wetagwo French Revolution no ndũkinya hau kaira gũtũteithĩrĩria Jubilee nĩ kũingĩra ũguo mangĩaga kũrora mũtu mage kũrora cukari na mage kũrora mũgate no marũtũnge macio nĩmo motaro makwa timo motaro makwa ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩtũkũruta wĩra hamwe nao tondũ ndĩkĩrĩ mũtongoria rorĩndĩ na tuge hau jokero wega netha hanyitĩke wega nĩ atĩ uhoro uyu wa indo ici gukorwo cihaicĩte nĩ tondũ gũtirakĩrĩ na mbura tondũ gũtikĩrĩ na mbura rĩ andũ matihota kũhanda mbembe kana ũndũ ũngĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Wambũi wa Gĩthũrai na thengi mũno Wambũi wa Gĩthũrai ndũceragĩrwo ũhoro wa gĩthomo thĩinĩ wa Tetu ũguo kũbatiĩ gwĩkwo atĩ nĩgetha gĩthomo kĩgacĩre wega thĩinĩ wa itũũra rĩa Tetu na gĩthomo rĩ gwĩ gĩthomo gĩa kaunti na nĩ kũrĩ kĩa national rĩu tuyaru ya county kitikire thĩinĩ wa county no menye county kaingĩ mũno makoragwo ũhoro wao nĩ ciĩtagwo ECD ici cia nasarĩ rĩu nasarĩ icio cikwĩciria tweherwo nao makĩreherwo ona kwa kompiuta tũnini ũguo manjie gũthaka na tũciana nĩgetha gagĩkinya harĩa class 1 class 2 rĩ karĩ mbere tũtirĩ na mbia cia kũgũrĩra ciana onokorwo gatũĩ kahana karĩa kangĩ ũguo no tuge nĩ atĩ wa mbere ECD kana icio ciĩtagwo early child ici cikoragwo thĩinĩ wa county no iria ingĩuga ũhoro wa county mũno nĩ ũhoro wa polytechnics na ici ingĩ tũgĩkiuga cikĩrĩ national okorwo ta nĩcio cukuru ici ingĩ na already nĩtuonete wĩra ũrĩa Matiang'i arutaga na no tũtwĩra mũtheri in fact nĩthiaga kanitha kamwe na Matiang'i nĩkoragwo ngĩaria ndĩ na passion nene ũguo nĩ wa kanitha karĩa Matiang'i athiaga athiaga wa Seventh-day Adventist na nĩ mũhonokia tani na tũtindĩte ungumania ũguo nĩkĩo ũrona ngĩarĩria na passion ĩyo ũguo nĩ ngũthiĩ na mbere na ũhoro wa gĩthomo ronani twanĩrĩirie nake tũmenye atĩa ũgũthiĩ na mbere harĩa hena thĩna wa gĩthomo tũka-address nĩ mũndũ address na maũndũ make thengio ndĩrenda gũkũria kĩa mũico na gũkũria kĩũria kĩnja wa Tetu na kĩrĩ nja wa Nyĩrĩ na nĩ kĩũria gĩa kũndũ wa gweta mũno kana gweta maita maingĩ na kũrĩa ũrarutaga wĩra kaunti-inĩ ya Kiambu
ugono uge gavana wa Kiambu Mukafogo yarutete wira kegere ohorama awukora kuri mubiri muri twera ni gavana Kafogo mubiri yakora wa bishi 645 awumaga hwayine cabinet etaja every week mubiri tuko grora shio naja aziyete andira kora go horimwe nishiye go diwedera ando Kiambu maendeleo ogero na vitari adika alaka vitari ya Morere 275 odi mwana wa Tigoni ala expand vitari odi na kule alali vitari gijero odi haruiro ala da nyanyita na university ta Toledo University mara hiyo horowa wa gudodeka maundu maya makidi ne diseases maundu mahigo na ndo na sukari na leo odi maundu ma grigasha odi maundu ma gwa kathoko odi maundu ma gudodeka tufarata na kudini na kegure ndio korole mugoto utitanyera na mudhuri usio atapusha agora talewona you must deliver no trouble about it na ugo sile aragire ko activity wa Jubilee na Kenya ndo Kiambu ndio kada kwa siasa cia ndo Kiambu no wajiri horawira mudhuri usio hali kumtawira na demo yani la kego CDF ya kiari kabaigano anaende ko dema na CDF nekyo igwa ni Djibouti county orome mudhino wake na ndo kile kitaizo ya ndo so you can't take that away from him or the master that you could have put mundi no ni jara yora ma development the hono will be clear it's no jugiro na ndina kiato da kana uro yetu tutemwe kena na urani alicho temwige la serikali ndio kwa hiyo siasa kodi nagi mwana ataliria yuzi tokeretia yuzi demwere this is your time vijana wakati wenu ni sasa na kama sio sasa ni leo na demwere ni mrona kuna wave na wave inato bila tusagura tu adwanini but the issue ni ati ndio tusagura adamaranyi kama vile like ndio na kudro chini tubaka na new food bora wana agida kana food so I understand I spend time with them nigara nao tukamera wao wodra mu ida musagure mudo uli na kiameki kiameki 5 kia 10 years not mudo abuto bana hali ya broti gushina jeshi rada gushina hii agado hapana hiyo tusitikie ndo maana kido ugeka kama nikara nao tukali ndugu makora hado kuna hao makora gura shai ndo kebura niyo aberere shai ni tukenwa kan tukugira mukana tunyine shai todo shai dukire mu ndage korera de kiroko makari haka na okana shai doga tidere tunyine na gira shai banyita tuwaikara tukakia ndikirite okale haka na makari habi niki biteka mudo itupajali no de taukuna ndo na jina kuri aspirant kura vitu waragie taukuri kodana mudako muno shida kwa YFC na teto ko band modetia goka hali ya farai ore mudako wako na dinabira wakakure mwana johi nda shido kike mawda mashini muitendaka no kunyitenda na ndo grani tandao mudako ine makanida ine kudinishi yao tau hala dako ra doga mano imana shao jisinya yote muno andama muranya na kina Steve yake tukara kana ode tukara na kawo shino yanyu tudimeka ate tukagora pressure pump tukogererege so much ni mawado bana dena mo nafata mayes na iretu tawo iretu wale batana mawera so we are working hard na ni dena ma adwate tumwa na gerero yo tokunta bidana nyomo kene thank you ndio mwana Kamwaro all the best ndio mwana sione mugani witoto ni Kamwaro na wakumakuri ya Teto county ile ya Nyeri adumego to mugoga youth group oka imoto ile atumumenya makeria ndo cyejeroge wagereji ni yakugira na directi ya muhoko mutorere-ine na meukorome na Paul Joroge mwana wa Digwa mudumete haraya urathurirwo na tigiti wa Jubilee kodo getagwo Muridat nekoria Gilgil kaunti ya Kurutugwa karugano gake aya ugotohe muhoko mutorere-ine wata usokera tafarire no fenyanya nginya thaa 10 cia hwaini sitagwo kukumago ngetagwo Kamau Akanyene.